Runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mwingi na rwa Tsavo ona higa-inĩ rĩa Ngomeni no kũmwe gwa kũrĩa andũ mangĩthiĩ gwĩkenia rĩrĩa macera kaunti-inĩ ya Kitui. Kũgucĩrĩria agendi aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere waki wa kĩharo kĩnini kĩa ndege gĩa Kitui. Kũringana na komishona wa kaunti ĩno John Odengo, hamwe na mĩako ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ waki wa Cioro, rugiri ona kũndũ gwa kũiga ngari. Kwanza jambo ambalo tulifanya ni ku make sure kwamba tuna secure the airstrip. Sehemu ambayo imebaki ni sehemu ambayo itakuwa ni ina rehabilitate the runway. The runway is about 1 kilometer. Itua rĩa kwarahũra kĩharo gĩkĩ gũgĩtanywo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kwarahũra ũtonga wa kaunti ĩno kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgendi. Itakuwa vizuri wakati hii kiwanja itakuwa imeanza kufanya kazi kabisa, itakuwa inasaidia hata watalii kusuru sehemu hii. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩhingũrwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.